Kanitha wa PCEA Embu nĩ wĩyumĩrĩtie gũkũmithia ikuũ cia etĩkia arĩa nĩ arũmĩrĩri a mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie iria cionekete mũtitũ-inĩ wa Shakahola Kilifi. Atongoria a kanitha ũyũ makiuga nĩ mũgarũ na watho wa wĩtĩkio wa Mũkristo kũruta muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No tũgũcaya nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩmwe kĩa mũtongoria ũgwĩta andũ mahoya magacoka kĩrĩkĩrĩro kĩao mekuonekana marĩ orage na marĩ akuũ. Akiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa kanana wa parish ya Embu ya ithũĩro, mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano kĩa athuri mũtungatĩri Henry Kaira orĩtie thirikari kũthingatagia irĩra iria irabeanwo kanitha-inĩ iria ciandĩkithĩtio. Regulation ya mbere no njuge ithuĩ enyewe twambe tũrorane. Ũngĩona mũndũ nĩ akĩra gĩkĩro kĩna nĩ wega kwĩrwo, tondũ gũtirĩ mũndũ indispensable gũkũ thĩ. Ithuothe nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithania. Nayo thirikari kũrĩa ĩrĩ na mĩeke ona ĩkĩregister movement ĩmwe nĩ wega gũkĩrora maũndũ marĩa mareka kana nĩ matwaraine na ũguo moigĩte. Atongoria aya nĩ mamenereirie mabunjo ma kwĩbinga kũrĩa na kũnyua nginya mũndũ agakua, makiuga ona mũndũ akĩthingatagia kĩrĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkararia maũndũ marĩa mangĩiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. Na Ngai atwĩrĩte tũmwende to ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo. Koguo andũ aitũ nĩ wega magĩe na gwĩciria nĩ atĩa marerwo na gũkararia mũndũ ti gũkararia Ngai. Gũkararia ũrĩa mũndũ arerwo ti gũkararia Ngai. Arũmĩrĩri a ndini itiganĩte moritũ gũkorwo maitho matikae kwĩyũkĩio mabunjo-inĩ makĩgererio nja wa mathomo marĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, arĩa mareka ũguo makĩgiritania na kiugo kĩa Ngai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.